Nĩ nyĩmbo, kĩgoco na mahoya nĩ ciringithĩtio mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya gũkũngũĩra na gũtuga akũrũ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Na kuona atĩ amwe a akũrũ aya maikarĩte kwa ihinda matarĩ macemania, makoya kanya gaka na nĩguo gũkenanĩra, ũndũ ũrĩa ũmacokeire gĩkeno kĩrĩa maikarĩte matarĩ nakĩo mwaka mũgima. Na kuona atĩ ũthuthuria wa ica ikuhĩ kuma rũhonge-inĩ rwa akũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga wonanĩtie atĩ andũ aingĩ ethĩ nĩ makoretwo magĩtiganĩria akũrũ ao, rĩtana rĩgaikio kũrĩ o makorwo makĩhĩmbĩria akũrũ aya. Ona inyuĩ mũraruta mawĩra, mũndũ angĩhota ona gũteithia akũrũ atano kana erĩ kana ana arĩa magũthiũrũrũkĩirie mũthenya ũyũ wa Christmas, ũkareka marĩe thigũkũ na gĩkeno, nĩ wega mũno tondũ nĩ irathimo ciumaga kũrĩ Ngai na nĩ ndĩcionete. Koguo rĩmwe nĩ ũrakora nginya ũngĩ agakwĩra ona ndirĩte hwaĩ, ndinyuĩte, ndirĩ na kĩndũ gĩa kwĩhumba. Na rĩu ta rĩu thaa ici nĩ ũrakora rĩngĩ nginya ona angĩ nĩ magĩire na ũndũ ũcio nginya wa gũkoragwo makĩrwara, makaga ndawa, makaga andũ mangĩmanyitĩrĩra. Koguo nĩ maragerera mathĩna maingĩ nginya ona gwĩthamba. Susan Wangũi ũmwe wa atabania igongona-inĩ rĩrĩ akiuga atĩ nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa gũkenanagĩra na akũrũ aya o mwaka kuona atĩ nĩ mariganagĩra makĩria mambura-inĩ ma mathigũkũ, gũkũ akĩũria andũ ethĩ kũrũmbũiya akũrũ aya mahinda-inĩ mothe. Akũrũ mena mathĩna maingĩ mũno, makĩria nĩ ũndũ wa kwaga irio, nĩ magaga irio na rĩrĩa mũndũ arwara, athiĩ thibitarĩ, akaga gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, ta rĩu ona kũrĩ ona angĩ ira marahũragĩra thimũ makanjĩra atĩ mathire thibitarĩ maga nginya kĩrĩa cindano, no rĩu warora ũguo, ũkarigwo ũrĩa ũkũmateithia, no rĩu ngũria thirikari, Rekei tũhote kũroraga akũrũ aya aitũ mũno, ona mathibitarĩ gũgakorwo na andũ arĩa maramarora mona mũkũrũ ngĩti-inĩ, makamũnyita guoko makamuonia na kũrĩa mĩrango ĩrĩ na kũrĩa angĩhereka ndawa. Kuona atĩ namba ya akũrũ nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka mĩciĩ-inĩ ya akũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na andũ akũrũ kaunti-inĩ ĩno rugĩte atĩ he bata ciana gwĩtĩkĩra kũrũmbũyagia akũrũ aya. Mathĩna marĩa matũnganaga namo nĩ gũkorwo ciana ciao kũrĩa rĩngĩ ciahikire itingĩhota gũka, ta rĩu ta airĩtu kũrĩa mahika mathiĩ gwa athuri ao, mathiaga gũcerekera kwa athuri ao, magakorwo matirĩ na andũ a kũmarora. Koguo rĩrĩa tũmetĩte haha nĩ maiguaga onao mena gĩkeno tondũ nĩ macerekagĩra na ithuĩ na nĩ twendete akũrũ nĩkĩo tũmetaga gũkũ gwitũ. Akũrũ aya makiuga atĩ nĩ macemanagia na mĩhĩnga mĩritũ kuona atĩ nĩ magaga mbeca cia ndawa cia mahũthĩra maingĩ ma bata gũkũ amwe ao magiuga atĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya na kũmahe marĩhi ma igũrũ gũkĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka. Ndĩrenda tuongererwo mbeca nĩ ũndũ ona tũrĩa tũraheagwo 2000 tũtiraigua tũkĩiganĩra nĩtuo nĩ ũndũ twĩna mathĩna maingĩ. Morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo makahota kwĩhũra njeki mĩtũrĩre-inĩ yao kuona atĩ mabataro mao noguo makoragwo marĩ ma igũrũ. Mbeca cia akũrũ ĩ, nĩ mbeca nini mũno, nĩ ũndũ mbeca cia akũrũ 2000 ndoya ithiragwo hau, ona ngiuma nacio hau nĩngũre cukari, ndagũra thabuni, ndagũra mũtu igathira. Koguo ndirĩ kĩndũ ndigagwo nakĩo, gĩtirĩ ũndũ gĩtũteithagia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.